verse 32b. Na njĩra ya wara nĩ akahenereria andũ arĩa matirikĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru, no andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩ makeyũmia na marũe nake. Mwathani agocwo. Karibuni sana katika karibuni mũno thĩinĩ wa second service nĩguo tũgoce Ngai na tũigue kiugo gĩake nĩ tondũ nĩ Ngai. Kenagai tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ mũkenete? This is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. Na kĩrĩkanĩro bado gĩkauga atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani, na rĩndĩ o nguga mũkenage mũkenete nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkenera tiga gũkũ kwa Ngai. Praise and worship, karibuni. Hallelujah. Ngai anenehe. Amen. Tugoce Mwathani rũcinĩ rwega. Amen. Kwa
kia ũthamaki, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra thũ ciothe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. Hallelujah.
wagĩrĩire. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũke mbere yaku Ngai tũkĩgoca rĩtwa rĩaku na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ witũ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ũgatũreka mũno tũhe hinya Mwathani tũke igongona-inĩ rĩrĩ rĩaku Mwathani, nĩgetha tũgũthaithe Mwathani na tũkũgathe Mwathani, ningĩ tũgĩkũherera tondũ nĩtũramenya nĩtwĩhĩtie kũrĩ we Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũroka mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Mwathani, gĩtũmi tũrĩehia Ngai na nĩtũkwĩhĩirie Mwathani, na tũkahoya atĩ Ngai ũrogwata gũtũrekera mehia maitũ Mwathani, na ũtherie ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũka igongona rĩrĩ rĩaku Mwathani twĩtĩkĩrĩte twetereire kũrathimwo nĩwe Mwathani na gwĩkwo wega nĩwe Ngai. Ngai Baba wa matu-inĩ twagũthaitha na twakũhoya atĩ tũkĩambĩrĩria kanitha gĩkĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, ũrotwarana na ithuĩ Mwathani, ũrothiĩ na ithuĩ Mwathani, ũrombanania na ithuĩ Mwathani, na tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩro ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai na twakwambararia gĩtũmi wĩ Ngai mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaririkana andũ aingĩ Mwathani arĩa marwarĩte me mathibitarĩ-inĩ Ngai Baba wa matu-inĩ. Tũkahoya Jehova atĩ nĩũkũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwatha, nĩũkũmaririkana Ngai na ũmahutie mĩĩrĩ yao, ũrĩa maraigua ruo Mwathani, ũrocoka Mwathani kũmahutia na guoko gwaku gwatha na kũmacokeria hinya wao Ngai, na nĩgetha moke Mwathani makũgoce na mauga nĩ kũrĩ Ngai. Tũkaririkana angĩ na marwarĩire mĩciĩ Mwathani, matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ kũrigitwo Ngai. Tũrahoya Mwathani ũrocoka kũmaikũrũkĩria hinya waku Ngai, ũrocoka gũthiĩ na gũtwarana nao Mwathani, ona kũmahe hinya Ngai, no matũmĩre araika aku Mwathani, nĩgetha mahote gũthiĩ kũrigitwo Jehova wa matu-inĩ. Twagũthaitha Jehova wa matu-inĩ ũrogwata na kũririkana ona mandagĩtarĩ mothe arĩa marathondeka andũ arwaru Ngai, ũromahe hinya na mahe ũtungata ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Twambararie na twahoya Jehova atĩ nĩũgũthiĩ na mbere kũrathima andũ acio Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũkaririkana bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri watũheire Mwathani Ngai, na tũrahoya gũtwarana nawe Mwathani, tũkahoya guoko gwaku gũikũrũkĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, no hote kũrathima Mwathani ona arĩa maratongoria Mwathani, nĩgetha matongorie na njĩra ĩrĩa wagĩrĩire. Jehova Mwathani tũkaririkana othe arĩa me itĩ-inĩ icio cia ũtongoria wa bũrũri ũyũ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke kĩonekania kĩa arĩa gwathanagwo me thĩinĩ wa Ngai. Twahoya ũtongorie bũrũri ũyũ Ngai. Tũkaririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ Mwathani nginya mararara matarĩ na gĩa kũrĩa Ngai, angĩ Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩire ona matiramenya harĩa mekwanjia Ngai. Tũgagwĩta Ngai na tũkahoya atĩ ũroikũrũka Mwathani na ũhutie bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ tũrĩ andũ aingĩ maracaya Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũrahoya Ngai Baba wa matu-inĩ atĩ ũroka Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũcera gũkũ gwitũ Ngai, ĩtĩkĩra gũcera tu Ngai, tondũ Mwathani ũtangĩrathima bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrathima Ngai. Tũkahoya Mwathani ũtũhe hinya Ngai, ũrotũhe hinya na gũikara bũrũri ũyũ Mwathani, nĩgetha tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na wendi waku Ngai. Ngai Baba wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoerwo ona yuthi itũ Ngai, Mwathani nĩ mohetwo nĩ mũcukani, tũkahoya Mwathani ũrohota ũromohora Mwathani. Angĩ nĩ mohetwo nĩ njohi na maũndũ maingĩ ma gũkũ thĩ marĩa Mwathani matangĩhota kũmateithia Ngai. Angĩ Mwathani ona aciari ao mageretie kũmatwara nyũmba-inĩ yaku no matihotete Jehova, matihotete gũcenjia mĩtũrĩre yao Ngai. Tũkahoya ũrohota kũririkana aciari acio Mwathani, amakĩria ũririkane ciana icio Ngai, atĩ we ũtangĩhutia mũndũ na acenjie mũtũrĩre wake Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. Tũrahoya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo nĩwe ĩgacoka gũtongoria maũndũ maingĩ ona bũrũri ũyũ ona makanitha-inĩ maku Ngai. Tũkahoya Mwathani atĩ ũrogata kũmaruta na kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, na kũmathiũrũrũkĩria na thakame yaku, nĩgetha
mbere na kiugo gĩaku na magote gũkũmenya Ngai, nĩ mamenyana nawe nĩ megũtiga njĩra iria citarĩ njega Mwathani na mahote kũrũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire Ngai. Twahoya ro marathima no meke wega Jehova wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaririkana ona ciana citũ Ngai, arĩa thaa ici arĩa me macukuru mainũkĩte nĩ ũndũ wa half term Ngai. Twahoya Mwathani ona ithuĩ twĩ ta aciari tũgĩikara na ciana icio Ngai, ũtũhe gũikara kwega Mwathani na kuonia ciana icio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Mwathani tũkaririkana ona aciari aingĩ maratangĩka Ngai nĩ ũndũ wa kwaga school fees Mwathani, that Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere ona kũmahe hinya Ngai na ciana nĩ igũthoma nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani nĩ ũgũka no ture njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Mwathani, na ciana cia ndungata ciaku nĩ igũthoma Mwathani. Ona arĩa Mwathani matakũĩ Jehova nĩ ũgũtũmĩra mũraika na makũmenye na mĩthiĩre yao ĩcenjie na macoke gũthiĩ macukuru-inĩ Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagoca rĩtwa rĩaku tondũ Ngai wĩ Ngai mwega Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoera o ũmwe witũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ithuĩ wamũrĩte tũke mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rũrũ Ngai, tũke tũgoce na tũkwambararie Jehova tondũ gũtirĩ ũngĩ Ngai tawe. Twĩna ũtiganu ngũrani Mwathani, twĩna maũndũ maingĩ tũrakũhoya matiganĩte mangĩ Ngai tũtangĩhota kwanĩrĩra Ngai, no tũrahoya Ngai Baba wa matu nĩwe ũthiĩ wonaga ngoro-inĩ ona kũndũ gwĩ nduma Mwathani, ũrogwata gũka Mwathani no hingie no mabataro maitũ Mwathani. Reke arĩa Mwathani mokĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha makuone na macemanie nawe Ngai, ũrogwata gũcemania nao Mwathani. Arĩa mokĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai ũmahonie Ngai, mwĩtĩkĩrie cukuma ikũrũkia guoko gwaku guothe no mahonie Ngai. Arĩa Mwathani mararĩra mokĩte kũhoya na gũgũcaria nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao yagĩte thayũ Ngai, ũromahe thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere Mwathani. Ndahoya Jehova o ũmwe witũ wĩ haha Ngai, ona arĩa angĩ matarĩ ho, arĩa angĩ matanahota gũka Mwathani, ũgĩtũrathima rĩ onao marathime Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũharĩrĩirie ĩtũhe kiugo gĩaku ũmũthĩ Mwathani, ũngĩrogwaca kũmũthiũrũrũkĩria na thakame yaku Ngai, ũngĩromũhe ciugo na atũthomithie Mwathani kũringana na wendi waku, kũringana na ũrĩa Mwathani ũkũmwatha no mũdirect atũthomithie Ngai, nĩgetha kiugo kĩu kĩingĩre ngoro-inĩ citũ, na kĩo kĩarĩka kũingĩra Baba rĩ tũngĩrogwata gwĩka ũrĩa kĩagĩrĩire na gĩkũre ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha Mwathani ona ithuĩ na rĩrĩa tũkumagara tũkona tũtuĩke kĩonanĩrĩria kĩa wega waku Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũraikara kũringana na ũrĩa tũrathone kiugo gĩaku Ngai. Twahoya Mwathani ũtũrathime ithuothe Ngai, na ũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaririkana kanitha wothe wa PCEA harĩa ũrũgamĩte Mwathani, mahingũrĩte mĩrango rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩgũthaitha Jehova Mwathani, ũngĩrogwata kũrathima kanitha wa PCEA Mwathani, na nĩgetha ũtuĩke nĩ kanitha ũrĩa Mwathani kiugo gĩaku gĩtheru, kũrĩa ũhoro mwega wa Jesu kũringana na kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru kũhunjagio Ngai. Reke Mwathani kanitha icio ihunjie kũringana na ũrĩa wendete Mwathani. Ningĩ makĩria na tũkaririkana kanitha o ciothe Jehova, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Mwathani itheru, arĩa Mwathani marathomithia andũ arĩa angĩ kũringana na kĩrĩkanĩro gĩtheru Mwathani. Mwathani twahoya kanitha icio ciothe Jehova ũcirathime Ngai, na ndahoya Mwathani atĩ kanitha o yothe harĩa rũgamĩte harĩa kiugo gĩaku gĩtheru gĩthomithanagio Mwathani, reke Mwathani tũrũgame na ũma ũmũthĩ ona mahinda marĩa mothe megũka, nĩ tondũ Mwathani twarũgama ũguo na twarũgama twĩ ta ndungata ciaku kanitha-inĩ o wothe Mwathani, nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama, nĩ tũĩ thĩ yothe nĩ ĩgũthiĩ na mbere Mwathani kũringana na wendi waku Mwathani, na nĩ ũkũrathima thĩ itũ Mwathani, nĩ gũkorwo Mwathani tũgũkorwo tũrĩ ehokeku thĩ-inĩ waku Ngai. Twarana na ithuĩ Jehova Mwathani, rathima kanitha o ciothe Jehova, na tũkaririkana makĩria Ngai arĩa ona matamenyanĩte nawe Mwathani, angĩ Mwathani ona matimenyaga mũthenya
wa gukugocithia matire na ndagika ona imwe mwathani ine muthenya wothe wa wiki mangihota ikuiga kanya nigetha makugocithie tukahoya mwathani ona andu acio Ngai muraika wa Ngai aro maikurukira nigetha mahote gukugocithia mwathani na mambararie ritwa riaku Ngai. Jehova wa matu-ini tweiga hariwe mwathani nigetha utwarane na ithuĩ Jehova, nigetha uthie na ithuĩ Jehova, maundu maria mothe megwikika thiini wa igongona riri mwathani twamaiga mbere yaku Ngai. Twahoya Roho Mutheru aikuruke kigongona-ini giki mwathani, reke ithuothe tunyihe mwathani nawe wonekane Ngai, reke ithuothe mwathani tunyihe makiria nigetha ritwa riaku rigocwo Ngai. Twahoya mwathani kurathimwo niwe, twahoya mwathani gwika kuringana na wendi waku Ngai, twahoya mwathani gutwarana nawe Ngai, twahoya mwathani uti ni guthie na mbere gutwika wega Ngai, na makiria mwathani ona riria tukuma giikaro-ini giki Ngai ri kugekaga kuringana na wendi waku, kuringana na kiugo giaku githeru, kuringana na uria mwathani utwathaga. Reke tutuike kionereria kuri andu aria tuikaraga nao ona mawira-ini maitu, ni gitumi uria wi thiini witu ni munene gukuria wi Ngai. Tukatuika mwathani ithe mithire itu ni miega mwathani, maundu maria mothe tureka mwathani magakorwo mwathani ni maragukenia Ngai, na tukahoya ati tutuike kionereria nginya kuri andu aria angi mwathani ati mekwenda guikara ta ithui, no ti ta ithui megukorwo makienda guikara, ni kwenda guikara thiini wa uria wi thiini witu mwathani, kuringana na uria wi thiini witu Ngai. Gitumi uria wi thiini witu ni munene mwathani, gituthiururukirie na thakame yaku Jesu, gituthiurukirie mwathani na wega waku Ngai, gitwarane na ithui Baba, githie na mbere gutwika wega mwathani, thi na mbere gutwarira utheri waku Ngai. Na Ngai riria twaigua ta turanoga ri, na riria turaigua ringi mwathani ta tutareka wega ri, Jehova mwathani tunyite guoko no tucokie raini mwathani. Riria mwathani ukuona ta turauma njira-ini ciaku cia uthingu ri, tugwate guoko mwathani no gatucokia tuikare kuringana na wendi waku. He Baba tuhe hinya gitumi ithuĩ turiene tutingihota gwika uria kwagiriire mwathani. Tuhe mwathani gukuhoyaga maingi, guguthikagiriria mwathani, o gukuhoyaga uria ukwenda twike mwathani. Gitumi Ngai riria turakuhoya, riria twenyihitie mbere yaku mwathani, gutiri undu ungituhota mwathani. Ndahoya mwathani uthi na mbere gutwika wega, thi na mbere guturathima Jehova. Ngahoya mwathani na tukiambiriria service ino Ngai, twagwita mwathani utuhe kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro kiega, na twarikia kuona mwathani ni utwikite wega Ngai, ni tugukwambararia na tunyihe mwathani na tugocithie ritwa riaku Ngai. Ona mwathani ona ningi ona wiki ria nuguka mwathani, tukahoya uthi na mbere gutwika wega na gututhiururukiria na thakame yaku Ngai, nigetha Jehova utwarane na ithuĩ na twike kuringana na uria ukwenda mwathani. Reke ona mawira-ini maitu mwathani, ona maria mothe turikaga mwathani, twambararagie ritwa riaku, twikage mawira macio tondu Ngai nimo tuhete, na twikage mawira maria mwathani ni magirire maitho-ini rathima wira wa moko maitu mwathani, nigetha na ithuĩ kiria watuhe tukahota guka nakio nyumba-ini yaku na tugakugocithia Ngai mwathani. Ona aria marahoya mawira mwathani, thi na mbere kumahe na kumeka wega mwathani. Ngai Baba wa matu-ini, twahoya ati urotwarana na ithuĩ mwathani, no urokorwo na ithuĩ Jehova wa matu-ini. Twahoya ritwa-ini riaku na ria Mũrũ Jesu Kristo. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ni wikagwo guku thi o taria wikagwo ku iguru. Tuhoe itheru icio cia gutuigana na utuhere mehia maitu o taria ithi tuhagera matwihagia, na ndugatutware magero-ini, no gutuhonokia utuhonokagie ũru-ini. Rumakini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Thank you ni undu wa ihinda riu part yo yahituka part 1. Kurira Ngai ruhe ni tondu ni akuhotithia ni twarikia part 1 ya riu tugwita Elder Maina na nigetha hoere ciana. Okay, ni ihinda ria presentations na tukwambiririo ni Sisters of Prayer.
Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Ai, mwakiona kata kwena heho na niguo kwena riua. Bwana asifiwe. Urugari umaga nada. Ona angikorwo wi muhutu ni wega kwikira hinya. Bwana asifiwe. Ni ithuĩ sisters of prayer tukwenda go present rwimbo na ni mukurathibwo. Bwana asifiwe. Kai mutakiri akenu. Amen. Mutikihurira Ngai ruhi. Aya, Bwana asifiwe. Rekei tuine. Na ngikorwo ni uramurumenya umuthi ni ndamwe freedom mundu aine ni undu wa Ngai. Bwana asifiwe. Ndukamake na ndugathingithio ni maria mothe bioragerera. Ndukamake ona wanjururio nisa mwena waku wi muhotani. Ndukamake ona wanjururio ni maria mothe bioragerera. Ndukamake ona wanjururio
Amen, amen. Mbarikiwe sana sisters of prayer. Umuthi tugutongoragio ni Christian education. Na gwiciria ndaga kumeta ria mbere tondu nie ni kuni hijack mani hijackire no ni ndakirani tondu ni athomi etiguo. So Christian education, karibuni sana, you present your song. Oderi wakaremaine oyore tadeyode merori morekete koria ruruwega na oderi oshoma oyore tadoyakwa todoma daniele tamoro yarioma okeki wega wateso kipindi kiu turirekerio ni praise and worship choir. Karibuni sana.
gwiciria muthenya ucio ngi naruo muritwinira na githweri tondu ni twaina ciothe umuthi na ina ni wimbo tamu sana siku kuu siku ile nilioshwa dhambi. Praise and worship. Jesus.
karibuni ciana twina ciana na aria mena twana tunini moke haha mbere niguo mahoero. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, tũhetwo nĩ Mwathani, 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 netwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, na ciana nĩ kĩheo, na nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Watoto haraka haraka haraka. Good. In the meantime, kuna mmoja ameniambia anataka kupresent. Wewe umesema unataka kupresent? Haya, sawa. Haraka sana. Hello. My name is Rens Dongo Mohoro Charles, and I have a memory verse. John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish and have everlasting life." Apigiwe makofi. Kuna mwingine ana presentation kabla hawa waingie. Anybody else with a presentation? Right, haraka watoto. Nani? Unataka? Haraka endelea. Amekata. Asong. Sing haraka. Haya. How are you? Fine. My name is Natalia Amboy, and I have a song. Good. Once in time when there was a little young man. Once in time when there was a little young man. His name was Chikareka, chick, chuck again. Chikareka, chick, chuck. His name was big and his name was short, and big Chinaman to big truck at all. She called me Saya with a garden. Out he brushes teeth with a toilet brush. Chikareka, chick, chuck. Thank you. Thank you very much. Finally, wa mwisho. Good. My name is Austin, and I have a song. I don't know what the hell, because tomorrow I follow my death. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, and thank you for rain. It's a beautiful day, yeah. It's a beautiful day, yeah. Thank you. Asanteni sana watoto. Asanteni sana. That's good. Na sasa imefika wakati tutaombea watoto. Nitaombea watoto. Okay, tuhoe. Fungeni macho. Na mwiname. Awamutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku twenyihĩtie tũkĩenda gũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ warahũrire ciana ici rũcinĩ ũmwe wao ũndũ gũtiganĩte na macoka gũkinya gĩikaro gĩkĩ na nĩ maroneka marĩega mena thayũ na gĩkeno na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Ona ũkĩragwo no kũũru Mwathani, nĩ tũrona ciana ici nĩ imenyereirwo na nĩtwĩtĩkĩtie wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩao. Tukahoya mũno Mwathani nĩ ũndũ wa aciari arĩa maciarĩte ciana ici, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ciana ici ciũke na gũcirehe gũkũ. Nĩ ũmaheire meciria macio mega na nĩ ũmahete meciria macio mega ma kũrehe ciana kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro wao mambĩrĩrie kanitha-inĩ. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe wendo ũcio Mwathani.
ona tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe ciana ici Mwathani, na no tũrona wĩra ũrĩa mwega marutĩte na mathiĩ na mbere na kũrathima ciana ici na gũcirutĩra wĩra mwega, tondũ twĩtĩkĩtie gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthũka na ciana ici ituĩke cia kũhũta. Thank you nĩ ũndũ wa ciana ici gwĩtĩkĩra gũka, ona nĩ tuona ũrĩa mena wendo wa gũtũinĩra na gũtugĩra poems ona kana verses Mwathani. Nĩ ciana ciĩna ũgĩ na nĩ ciana ũrathimĩte Mwathani, na nĩtũkũthiĩ na mbere na kũmarathima na magĩe na kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, na ũtũũro wao ũkorwo ũrĩ ũtũũro wa magegania na ũtũũro wa bata. Magitĩre kuma kũrĩ mogwati mothe Mwathani, ona kuma kũrĩ mĩtino ya barabara rĩrĩa magũthiĩ macukuru kana rĩrĩa magũthiĩ kũrĩa marathiĩ Mwathani gũcera, ũkoragwo hamwe nao. Ona kũrĩ angĩ ekinaĩ mangĩenda gũthũkia ciana ici Mwathani, makomithia rĩtwa-inĩ rĩaku Mwathani, gũtikanagĩe na kĩndũ ta kĩu harĩ mwana ona ũmwe wĩ haha Mwathani. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũngĩgĩa nginya mbura na kũgĩe na maĩ maingĩ matuĩke ma gũthereria ciana Mwathani, tũtiĩtĩkĩtie ũguo. Ciana ici nĩ ũcigitĩire na nĩ ũgũtũũra ũcigitĩire na thayũ waku. Na rĩu me haha nĩguo mathiĩ magathomithio ũrĩa Mwathani we ũkwenda, na nĩ tũĩ bata wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mbere me kanitha-inĩ maigana ũũ Mwathani, na magũkũra mendete kanitha. Marathime no meke wega, no ririkane arutani arĩa mamarutaga kũmathomithia Mwathani, arĩa ona magagũthoma gĩthomo gĩkĩ kĩa andũ agima nĩguo merutĩre mathomithie ciana ici. Marathime na kĩrĩa makwĩra ciana ici gĩtuĩke gĩa kũiguo na matuĩke a kũnyita na njĩra ĩrĩa njega na matũũre marũmĩtie. Onao marathime arutani acio Mwathani, no meke maũndũ manene
kana hihi nĩ ũrathiĩte haraihu ũgacoka ũgacokereria na no wende hihi tũgĩkũrane na tuge nĩ tũgĩcokerie Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũka gwaku. Please no tũkũhoya ũrũgame na igũrũ tũgĩkwamũkĩre gũkũ PCEA Membley Parish thĩinĩ wa ibada ya Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ? Jona tũtarĩ na ageni, no nĩ wega ngwenda kũmũringĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgatige neighbor kana mũrata mũrehe nĩgetha tũthome hamwe, nake Ngai no agũtũrathima tũrĩ hamwe. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragĩrio nĩ Christian education, na nĩ marutĩte wĩra mwega kwĩharĩria na gũkorwo haha nĩgetha tũthome wega, toguo no tũkĩmacokerie ngatho na kũmahũrĩra rũhĩ na tukemere pongezi. Bwana Yesu aendelee kuwabariki na kuwatenda mema. Muthenya wa kiumia gĩgũka next Sunday tugakorwo na elders amwe na mũtungatĩri magĩtũtongoria gĩthomo, nĩ tondũ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa indo cia Mwathani gatagatĩ ga gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ. Koguo nĩ wega tũkĩharĩrie ngoro citũ na twĩharĩrie wega ihinda rĩu rĩa gũthengera Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gĩathĩ-inĩ gĩa irio cia Mwathani gĩgakorwo kuo next Sunday in between the service, nĩgetha tũcoke tũrekererie youth mena activity ya sports, tũkĩmarekererie magĩthiĩ magĩke sports. Koguo Sunday in between the service nĩ gũgakorwo na Holy Communion. YPCMF nĩ maramenyithia atĩ there will be a seminar on Saturday 1st of July 2023 at 5 p.m. YPCMF seminar ya mweri ĩmwe wa July 2023 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na ciari tũgakĩhoywo atĩ tũmarekererie nĩgetha makĩgĩe na seminar ĩyo yao mũthenya wa Saturday 5 p.m. Nĩ nyuma na apology ya Elder Waweru hamwe na Elder Rebecca makũnjĩrĩte atĩ matigũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, no marĩkĩrĩo ũtungata-inĩ na Mwathani arokĩmarathima na meke wega kũu marĩ. Ningĩ nayo nĩ tũkũmenyithia atĩ Dr. Ruth Rube wa kuma district ya Canaan atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao ha mother-in-law nĩ ahurũkĩte, na koguo ithuĩ ta kanitha tũkũhoya Ngai aramahe thayũ na akĩmahererie ngoro-inĩ ciao. Ningĩ atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thaa 10:30 nĩ tũgũthiĩ kwao mũciĩ, maikaraga gũkũ gwĩtagwo Jacaranda Court, Hill Park Gate 2 house number 24. Nĩkuo tũkũgĩa na ibada ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgĩ-support family ĩyo makĩharĩria gũkĩhurũkia mamu wao, na mathiko magakorwo mweri 1 July mweri 1 kũrĩa gwĩtagwo Kĩhoya Kangĩma, Murang'a County. Koguo tũkũmũthaitha na ithuĩ ta kanitha mũke nĩgetha tũgĩe na service kũu kwao, nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe nao ihinda rĩrĩ rĩa gwĩcakaya na gũkĩmahoera atĩ Ngai aromahe kũhorera kwa ngoro. Ngai nĩ wega twakũmũthaitha mũke nĩgetha tũgĩe na ibada hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona mũtungatĩri nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ. District Fellowship Gĩthũngũri East nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo. Tumaini District nĩ tũgũcemanĩtie thutha wa gĩthomo, na nĩ wega nayo Kiambu, na nĩ wega arĩa magũcemanĩtie gĩkorwo ndũkiuma ho magĩcemania, nĩ wega ũgĩkinyĩra deacon kana elder waku nĩgetha ũkĩmenya maũndũ ũrĩa magũgĩcirĩtwo. Gĩũmbu Road maramenyithio atĩ magakorwo na mahoya mao Tuesday kwa Nancy Nyambura Karanũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nao Gĩtothua North magakorwo kwa Mr. and Mrs. Joel Waithĩgĩ Tuesday thaa 11. Thinacara ĩtigĩtie kuota cia hwaĩ-inĩ nĩguo magakorwo na fellowship yao. Nĩ ndĩkĩna marũa mangĩ haha. Wa mbere nĩ marũa megiĩ district visitation. Marũa maya matũmĩtwo nĩ session clerk Elder John Bogwa PCEA Membley Parish,
na megie district fellowship akaiga ati receive Christian greetings in the name of Jesus Christ, who is our Lord and Savior. This is to notify you that the parish minister shall visit the district in the week ending 16th of July 2023 in the following order. Mweri 27 June 2023 ni muthenya wa Tuesday agacerera flyover district. Mweri 28 wa June 2023 muthenya wa Wednesday agakorwo Kanan district. Mweri 2 July 2023 muthenya wa Sunday agakorwo Bethlehem district. Mweri 4 wa July 2023 muthenya wa Tuesday agakorwo Kiamburu district. Mweri 5 July 2023 muthenya wa Wednesday agakorwo Spring Valley stroke Jerusalem district. July mweri 7 muthenya wa Friday agakorwo Gitothua South district. Mweri 9 July 2023 muthenya wa Sunday agakorwo Githunguri East district. Naguo mweri 16 July muthenya wa Sunday agakorwo Tumaini district. Magwa makagera ati elders are expected to notify their members and venue to hold fellowship from their district, and wishing you God's blessings. Magasa inoni Elder John Kaibogwa, the session clerk. Masio nima mutugateri ni akorwo agicera district ine neyo niyo program iri akurumirira, so ni wega twiharirie nigetha tugicemania na mutugateri thiini wa district citu. Dina marwa mage haha megie meeting notification. Makaiga receive Christian greetings in the name of Jesus Christ, who is our Lord and Savior. This is to notify you about parish finance meeting that is scheduled on 1st July 2023 at 7 a.m. at PCEA Membley Church. The following members are expected to attend. 1 is the session officials, 2 chairperson and treasurer of the local church, 3 district treasurers, 4 chairpersons and treasurers of the following groups: Women's Guild, PCMF, Evangelism, Boys and Girls Brigade, Christian Education, Health Board, Church School, JPRC, Youth Fellowship, and Development Committee. And note, all groups are expected to present their annual budgets and calendar of events, and wishing you God's blessings. Magasa inoni Elder John Kaibogwa, the session clerk, Membley Parish. Dina mage haha megi pastoral session. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ, who is our Lord and Savior. This is to notify you about the pastoral session that is scheduled on 1st July 2023 at 10 a.m. at PCEA Membley Church. Elders are expected to notify their members from their district, and wishing you God's blessings. Magasa inoni Elder John Kaibogwa, the session clerk, Membley Parish. Iduwa akoro na kiama kia mafata July 1 muthenya wa Saturday kuma thaa 4 cia rucini, na tugakiurio ati tugagiuka aria megukibatara kuona elders, na ni wega aningi aria mbere ya mucemanio ucio ni tugakorwo tukimeet elders makwa makimeet na members aria meguthii pastoral session muthenya wa gatatu thaa 11 cia hwaini. Ni wega tugiuke Wednesday nigetha twiharirie uria tugagithii thiini wa kiama kiu, tugikorwo tunyitanite na tugagitwarana kindu kimwe, tumenye mabata maria tugithii gwitwara mbere ya kiama, tukorwo tunyitanite hamwe tuthii wega. Wednesday thaa 11 niguo tugatungana na elders, alafu tugithii pastoral session Saturday thaa 4 cia rucini. Nindina marwa mage haha maimite County Government of Kiambu kuma kuri Honorable Kamande John Jogu, MCA Gitothua Ward, na niwe chairperson Youth, Sports and Gender Committee. Mandikiro to all churches Gitothua Ward,
na reference ni youth entrepreneurship and business training. I take this opportunity to thank the entire church, led by the leaders, for the support you gave me to serve as your MCA Gitodhu Award. As you all know, our youths are in dire need of job, and others even lack the necessary skills and knowledge to do business. It's on this note, in collaboration with the ZTech University, we intend to train Gitodhu Award youths in a 1-month business course. The best 3 students with the best business ideas will be fitted and supported to start and grow in business. We therefore request your church to nominate and recommend to us 5 youths, both gender, with interest in business. They should visit MCA office at Mama Shop with the church recommendation letter on or before 2nd July 2023. Also notifying the congregation that we are in the process of issuing bursaries to the needy students within our ward, and all are encouraged to apply. Once again, thank you for your continued support. Magasa inoni Honorable John Jogu Kamande, na litwa regi etagwo coaches, na gwihoka ni mwanyita ati araiga kwini mekwenda kunominate na gutrain andu 5 aria mengĩ kwenda kuruta wĩra wa biashara, na magakiuga ati andu acio me nominate na nĩ megũcoka mathiĩ na marũa ma mũtungatĩri. Koguo nĩ wega mũndũ akĩgĩthiĩ na harĩ elder wake makĩnominate, nĩgetha marũa mau magĩcoke magĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri akĩandĩke marũa magĩtware kũrĩ ofici ya MCA. Koguo tukirore na tukimaringĩrĩrie mangĩ-apply na magĩthiĩ training, nĩ wega mũndũ no ateithĩke na opportunity ĩyo. Nĩtwĩrĩga kũheana forms cia kũ-register, sorry ndinakue mwe nĩnganeheanire, no nĩtwaheanĩte form thĩinĩ wa district, andũ ma-register details ciao, na kahinda nĩ gakinyu ga gũcokia form icio. Nĩ wega angĩkorwo ndũihũrĩtio form ya membership details, wĩihũrie no cokie kũrĩ deacon waku, nĩgetha icoke inengerwo elder, nĩ tondũ form icio rĩu nĩ kũbatara gũcompilwo ciũke database ya kanitha ũyũ. Now that we are new parish, details icio cina bata mũno, na tũgĩkinyĩte deadline ya kũ-submit form icio. Please tũkũringĩrĩrie inyuothe mũndũ aihũrie na attach kabica gake, icoke ciũke, nĩgetha rĩu kuma hau igĩkĩrwo record-inĩ, na exercise ĩyo ĩkinye mũthia, na kũngĩkorwo rĩu nĩtũgũcoka thutha ũyũ tuka-register angĩ arĩa erũ. No for now nĩtũngĩhoya andũ othe maihũrie form ĩyo, any full member aihũrie form yake, nĩgetha mũndũ aihũrie full member, na ũrĩa ũtakĩrĩ full member hena handũ ha kwandĩka adherent. Ithuothe tuihũrie form icio na irehwo, nĩgetha tũgĩkorwo na data ĩyo complete. Ucio ni very urgent. We shall have a meeting. Na one of the items that we are going to look at ni horo wa data ĩyo. Koguo nĩ wega within the course of this week data ĩyo ĩkĩihũrio na ĩcokio ni kũrĩ elder kana kũrĩ deacon, nĩgetha amĩrehe kũrĩ elder. Ngai mũrathima na mwĩke wega. I'm happy. God bless you. Thank you, register witũ nĩ matangatho macio, o mũndũ nĩ anyita harĩa hamũkoniĩ. Ihinda rĩrĩ tũkuonania wĩheani witũ na iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Ann. Mwathani agocwo. Ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwĩonania nawe iheo citũ. Arĩa mena tithe moke, wale wako na tithe wakuje, acio angĩ maharĩrie bahasha ciao. Tuhiahiũhie nĩ ũndũ wa mathaa. Okorwo nĩtweharĩria no tũrũgame tũhoe twĩ hamwe. No nyite bahasha yaku na guoko kuo ũrĩo,
tondu ni Ngai urarehera kiheo giake. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima. Ngai tũhoe kĩtũhoe. Baba nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ thengio nĩ mũthenya ũrokire gũtũhe tũke tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Ihinda nĩ rĩakinya Mwathani rĩa kũrehe iheo citũ Mwathani, part ya iria ya kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Nĩ twarehe in form of thanksgiving Father, nĩ twarehe in form of first fruits Father, nĩ twarehe in form of even tithe Father, na nĩ twarehe in form of everything Father. Nĩ thank you Baba tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ ũtwĩraga tũkũgeria Mwathani nĩguo ũcoke ũtũrathime. Nĩ twakũhoya ũtũrathime, ũtũiyũrĩrie Mwathani tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe. Nĩ kũrĩ mokire Mwathani ona makĩendaga gũkũhe no matiuma, nĩ tũngĩhoya ona next time Mwathani ũrĩkie kũmahe nĩguo marehe indo ciaku. Nĩ tũĩ nĩ indo cia gwaka kanitha, nĩ tũĩ nĩ indo cia kũruta wĩra waku mwega Mwathani, na nĩkĩo tũrakũhoya ũgatũheaga wendo ũcio Mwathani wa kũheana tondũ nĩwe Ngai. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega marĩa ũtũhete. Gĩthiĩ na mbere gũtũrathima, gĩthiĩ na mbere gũtũtongoria mahinda-inĩ me mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twĩtĩkia. Deacons for deacons. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Asanteni sana, Mungu ambariki. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Ithoma rĩa mbere irauma ibuku-inĩ rĩa mbere 1 Samuel chapter 17 from verse 40 to 50. Tũgũthomerwo nĩ Grace Kĩriha. Narĩo ithoma rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 kwambĩrĩria kamũhari ga 13 nginya 16, na tũgũthomerwo nĩ Hana wa Mũhĩndĩ. Okay, kwambĩrĩria 40, agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko,
agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake. Nakĩo kĩgũtha agĩkĩnyita na guoko, agĩgĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio, nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake. Na rĩrĩa Mũfilisti ũcio abarangire akĩona Daudi-rĩ, akĩmũnyarara, nĩ ũndũ arĩ mũndũ o ũguo mũnyinyi, mũtune mwĩrĩ na mwega gĩthithi. 43. Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na thanju? Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai ciake. Ningĩ Mũfilisti ũcio akĩra Daudi atĩrĩ, ũka harĩ niĩ na nĩngũkũnengera nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia werũ, nyama cia mwĩrĩ waku. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli iria we ũnyararithĩtie. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, na nĩngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehere mwĩrĩ-inĩ waku. Nacio ciimba cia andũ a ita ya Filisti nĩngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nao. Ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ, nĩ ũndũ ita nĩ cia Jehova, na nĩekũmũneana moko-inĩ maitũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agwatire gũthiĩ gũkũhĩrĩria Daudi nĩguo macemanie-rĩ, Daudi akĩhiũha agĩteng'era arorete harĩa ita yanunĩtwo agatũnge Mũfilisti ũcio. Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake, akĩruta kahiga, akĩhiũria kĩgũtha, agĩkĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi. Nako kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake, akĩgwa ũthiũ ũgĩtheca thĩ. 50. Ũguo nĩguo Daudi akĩhotire Mũfilisti ũcio na kĩgũtha na kahiga, akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũraga, no Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Mwathani arathime ithoma rĩake na ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma rĩake rĩtũkona ibuku rĩa Mathayo 5 kuma 13 nginya 16. Mũthomera njĩtagwo Hana wa Mũhĩndĩ na ndĩ mũhonoku. Mathayo 5 kuma 13 nginya 16. Tũthome. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteyo ũteyagwo na ũrangagwo nĩ andũ. 14. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. 16. O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Ngai arathime ithoma rĩake.
matutwarithia wega. Tukurugama na iguru na rwimbo namba 238 iria njeru na iria nguru 185. 238 utugi wa magegania. Mwathani titherũ ũtugi waku watukinyia nĩ tũgakenaga tũgĩkũgoca mĩaka ngiri ona ngiri. Na tondũ wa ũguo nĩkĩo tũnganĩte haha tũkĩrongoria ngwatanĩro itũ nawe nĩgetha kĩrĩgĩrĩro kĩu na kĩranĩro kĩu gĩkahinga. Rĩu nĩ tũgũgũthaitha ũtũtuge na kiugo gĩaku tũtikauma gũkũ ũrĩa tũkire no ĩndĩ warie na maroho maitũ. Na wona weka ũguo Mwathani ũgoci nĩ ciaku nakĩo kĩrathimo gĩtuĩke gitũ. Arĩria maroho maitũ tũkũigue tũkũmenye tũkwende na ithuĩ nĩ tũgũkena rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na tweterera ũtwarĩrie. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani arogocwo tũyanĩre guoko igũrũ ũguo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na makiria mahinda maya nĩ tondũ nĩ atũtigĩtie na agatũhe kanya ga gũkorwo tũrĩ muoyo. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgoca Mwathani na gũtĩa rĩtwa rĩake nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya ũyũ, na koguo rĩtwa rĩake rĩthiĩ na mbere na kũgocwo na gũtĩĩka. Nĩ tondũ wa ũrĩa hihi tũtarĩ rĩngĩ twatũngana, njĩtagwo Carago Stephen, nĩ honokete Jesũ nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, nĩ andutĩte gũthũra mehia na kũmathia ũthingu, na niĩ ngenda ũhoro ũcio na ngakĩenda gũikara nginyo-inĩ ciake nĩgetha ngamuona. Nĩ tũkũgayana kiugo kĩa Ngai na inyuĩ ũrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na ndagĩka nini mũno tondũ mathaa maitũ nĩ mateng'erete, na nĩ ngwĩtĩkia Mwathani nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Harĩ mathoma macio twathoma nĩ mathoma tũĩ mũno, ona mathoma rĩngĩ mategũbatara gũtarĩrio na njĩra nene tondũ nĩ rũgano tũĩ thĩinĩ wa ithoma rĩa mbere na thĩinĩ wa ithoma rĩu rĩa kerĩ, ũhoro wa gwĩtuĩka cumbĩ na gwĩtuĩka ũtheri wa thĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmecirie na ũndũ wa kuuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ mũgambo. Ĩra ũcio ũngĩ we wĩ mũgambo. Mwarĩrio mwĩre we wĩ mũgambo. Bwana asifiwe. Be a voice, kana gũtuĩka mũgambo. Rĩrĩa tuma na service ya mbere tũgĩciria ũhoro ũyũ, tugire atĩ kana ũndũ ũmwe Mwathani atũguũrĩirie twĩrire atĩrĩrĩ,
gutire mundu utendaga gwika maundu ma ucamba na gutire mundu utangienda gwika maundu manene na result yos maundu ma ucamba na maundu macio manene ni hagiaga mugambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ungituika thiini wa koti iria wikaraga we niwe wina maundu manene muno. Ungituika wira-ini uria urutaga we niwe wikite maundu maria manene muno. Hari mundu wothe wi kou ni kugiaga kamugambo gakue wikite undu. Na ithuothe thiini wa muikariro uria tuikaraga ri ni twendete muno kugia mugambo. Ndeciria njikarite thi haria ndauga atiriri riria mundu ena mugambo ni aheagwo gitio. Haleluya. Mwana asifiwe. Riria wina kanyamu ni utiagwo. Riria tuwe ati riria tuya mucemanio wa LCC wene wikagia point igathie through wega ona andu ni mendaga guikara hakuhi nawe muthenya ucio wa LCC tondu ucio no aremwo kwaria no akwira we ni wikaga atia ni uri mugambo. No he undu ungi Mwathani atugwiriire atwira atiriri onokorwo ithuothe ni twigiginyanagia ri na tukageria muno gwika maundu ma ucamba tugie igweta na tugie migambo ri ungigakinya hau ha kugia mugambo ni kuri thogora urihagwo na ti andu aingi metikagira na makinyanagira uhoro-ini wa kuriha thogora. Aingi manenda maundu manene no riria me thabari-ini ya thogora ri makaremererwo. Agocwo muru wa Ngai. Angi manageria guthoma muno tondu hena thogora munene muno urabatara kurutwo ri magakinya handu muthiaga Mwathani ni endaga tutuike mugambo no nigetha ugie mugambo no nginya ungirutira thogora ukuri no wage gukinya. Haleluya. Na nikio Mwathani aratwariria umuthi aturirikanie atiriri mahinda maya gutiri andu Mwathani angi aya ni ake eziro twitite ri we na uri uhana mutio mugambo bina githomo ni uri igwe kana nduri adi ritinauga tumia ona ritinauga thuri ona ritinauga tokoria kanitha nuga ria mbere kana ya keri we na nie ni ithuĩ cumbi na cumbi ũngĩaga mũcamo rĩ nĩ gũteo wĩkaga atĩa. Agacoka akauga nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ no mũgĩakie tawa mũcokunĩke ndũngĩmũrekera arĩa angĩ. Haleluya. Wa gatatũ tugire rĩ o tũgĩciragia ũhoro wa gũtuĩka mũgambo andũ a Ngai mamenyekaga ringana na ũrĩa marĩ ũrĩa mekaga na ũrĩa metĩkia. Twamenya we wĩ mũndũ wa Ngai ona tũtekwĩrwo maũndũ maingĩ makwĩgiĩ muonere nĩ twĩra nikire wa maũndũ nĩ ũtũikio waku. Sasifiwe. Tondu riria twakuona ari mugambo umaga wa kwaria mugambo to kwaria
rĩrĩa twakuona ũcio nĩ mũgambo, rĩrĩa waria, rĩrĩa twagaya wĩtĩkio. Na koguo andũ a Ngai nĩ tũrĩ njĩra nyingĩ mũno tũrutaga mũgambo nacio. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa Samueli wa mbere rĩ, rĩkaria ũhoro wa Daudi kana karũgano ga ciana cia Isiraeli hĩndĩ matongoragio nĩ mũthamaki, na nĩ makoragwo na haro nyingĩ mũno ciaumagĩra, nĩ marĩ thũ nyingĩ mũno ciageragia kũmateng'eria na kũmokĩrĩra. Na hĩndĩ ĩmwe mbũtũ ya Filisti ĩkĩandĩkanĩra na Isiraeli kũgĩa na 40, na haro-inĩ ĩyo yao nĩ marĩ na ciĩranĩro meranĩire, makĩranĩra ũndũ wa mbere na wa bata mũno, arĩa makahotwo nĩ arĩa angĩ. Anake arĩa mena hinya, anake arĩa mena ũhoti, na acio nĩo megũthiĩ kũrũĩrĩra mbarĩ ĩno itũ ya Isiraeli. Na magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ magĩgĩcagũrwo, na rĩu ĩtuĩka nĩo megũgĩthiĩ haro, gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ. Thĩinĩ wa chapter 17 ĩkarehe mwanake ũretwo Daudi, mwanake wakoretwo itĩrĩirio maguta n'ũndũ wa ũrathi atĩ nĩ aka-replace Saũlũ, tondũ Saũlũ ndaiguaga uge wa Ngai ũthamaki-inĩ. No tauga atĩrĩrĩ, ona thutha wake gũitĩrĩrio maguta-rĩ, mũnini na maũndũ marĩa mangĩ tũĩ ma Daudi-rĩ, nĩ kuoire kahinda ka mĩaka 100 gake gũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki. Hallelujah. Thogora wa mũgambo. Koguo na Daudi agĩa mũgambo wa atĩ nĩ aitĩrĩrio maguta-rĩ, no arĩhire thogora nĩgetha gũkinyanĩre. Na rĩu Daudi nĩ agĩtigirwo kwao hĩndĩ ĩno ya haro, tondũ ũrĩ mũnini na rĩngĩ ndarĩ na maũndũ marĩa makĩroragwo kũrĩ arĩa megũgĩthiĩ haro. Na mũthenya ũmwe ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda wĩharĩrie, rũciũ thiĩ ũkarore ariũ a nyũkwa ũrĩa marathiĩ na mbere kũrĩa haro-inĩ. No ũkĩmatwarĩre hihi tũirio kana tũmaĩ kana kĩrĩa hihi makĩharĩirie. Na rũcinĩ rwake Daudi agĩgĩtĩkĩra gwathĩka, tondũ akĩrĩ o mwanake mũnini, na agĩkĩroka haro-inĩ akone ariũ a nyina. Akinya kuo, kĩrĩkanĩro kiugaga akorereire nĩ hĩndĩ haro ĩracaca, agĩkora Afilisti me mwena ũrĩa, nao Aisiraeli me mwena ũyũ, na aingĩra na tũindo tũrĩa ahetwo nĩ ithe atũiga kĩhingo-inĩ, mĩtugo ya kĩhĩ no ya kĩhĩ, agĩkĩigua nĩ akwenda gũcũthĩrĩria one ũrĩa gũthiaga. Na hĩndĩ ĩrĩa acũthagĩrĩria, akĩigua mbũrũ ya Afilisti yaumũrũrũka na hinya mũingĩ, ĩkĩaria ciugo njũru cia kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli. Mbũtũ ĩyo ya Afilisti akĩona mbũtũ ebangĩte, acoka acũthĩrĩria,
bari yao ya Israeli akiona uria marekũnja nĩ tondũ wa guoya. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmuona agĩteng'era akĩmũria rĩu werĩ nĩkĩ ũreka gũkũ haro-inĩ? Ndũbatiĩ gũkorwo gũkũ, mĩaka ndĩgwĩtĩkĩrĩtie, ndũrĩ gĩcoka, ndũrĩ hinya, nĩkĩ ũreka gũkũ? Na ihenya mũno ũcoke ũthiĩ kwĩ tũgondu twa thoguo tũrĩa ũrĩithagia. No nĩ kũrĩ ũndũ mũrũ wa nyina atamenyete. Ngai agĩtua andũ mũgambo, ndaroraga indo cia bata menacio, oyaga o kĩrĩa ũrĩ nakĩo na ũrĩa ũhana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tugire atĩ Ngai arenda just the ordinary us. Getha mũgambo ũcio kinyanĩre wa mahinda maitũ. As ordinary as we are. Tutirabatara kuoya indo tutarĩ twĩĩkĩre. Tutirabatara kuoya tutarĩ twĩigĩrĩre atĩ getha Ngai atũhũthĩre. The ordinary you, era your neighbor, the ordinary you. Ucio niwe Ngai arenda. Mũrũ wa nyina anjirie kũmwĩra ndũrĩ wakorwo haro-inĩ, nguona ona rĩngĩ nĩ amũtarĩire mĩaka, akĩanjia kũmũria ũtigire tũgondu twaku naũ. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tondũ Daudi nĩ amenyete Ngai ahũthagĩra the ordinary we, agarũrũkire akĩũria cio angĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhota andũ aya-rĩ erĩirwo kĩ nĩ mũthamaki? Rĩrĩa maiguire kamũndũ ordinary gakĩũria, iguoya cia mbere ikĩohora igĩteng'era, igĩthiĩ ikĩra mũthamaki, rĩu-rĩ gwĩ kamũndũ oro ũguo gekũũrĩa karoria ũrĩa ũngĩhota ũyũ-rĩ ekũheo kĩ? Bwana asifiwe. Rĩu nake mũthamaki Saũlũ agĩkiuga thiĩi mũkarehe. Daudi agĩkĩgĩrwo agĩũkakĩrwo, rĩu-rĩ ũguo tariĩ no nini waku mũthamaki nĩ arenda gũkuona. Daudi agĩthiĩ mbere ya mũthamaki, kĩrĩkanĩro gĩkauga rĩrĩa mũthamaki amuonire akĩmwĩra, rĩu kamwana, mũndũ ũyũ akoretwo haro-inĩ mĩaka mĩingĩ, na rĩu we ingĩgũbara ũguo-rĩ ndũngĩhota kũrũa nake. Hallelujah. Twĩ hamwe kanitha, twĩ hamwe. Rĩrĩa ũcio ũngĩ no nginya ũtuĩke mũgambo, ndũngĩhota kũrũa nake. Andũ aya mena matharaita, mena nguo njega, mena kĩrĩa gĩothe kĩendekaga, rĩu we nginya ũraihu ndũrĩ. Ingĩkwĩra woe indo ciaku ũinũke na ndũkanacoke gũkũ. No Daudi akĩra mũthamaki, thikĩrĩria, o ũguo ndariĩ, no mũnyone ndirĩ na kĩrĩa kĩrendeka, no mũngĩthikĩrĩria ndĩna mũgambo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndĩna kĩ? Akĩmwĩra, niĩ ũrona haha ndithiaga thukuru ta ũrĩa rĩngĩ ũmũthĩ gũthiagwo, ndutaga wĩra wa kũrĩithia, na ndikoragwo na thigari hetwo nĩ baba cinangĩre, na kũu rũũru-inĩ-rĩ, kũu ithaka-inĩ-rĩ, kwĩ mathĩna maingĩ gũkĩra maya mũrona. Hallelujah. Kwĩ mathĩna maingĩ gũkĩra kĩrĩa mũrona. Aya mena indo mũrona kũrĩa rũũru-inĩ-rĩ, mĩrũthi nĩ yumagĩra ĩkarũgĩra tũbũri na indo iria ndĩrarĩithia, na tondũ niĩ nĩ niĩ mũrĩithi-rĩ, o ũrĩa njigana nĩ niĩ ngoragwo na mũgambo wa gũcigitĩra. Hallelujah. Akĩmera, rĩu rekei ndĩmwĩre, niĩ mũrona haha nĩ njũragĩte mĩrũthi na nĩ njũragĩte nduba. Mũgambo. Rĩrĩa merire ũguo othe magĩkira. Mũthamaki akiuga, rutai nguo cia mbara na matharaita mũmũhumbe. Ahumbwo kĩrĩkanĩro kiugaga agĩthukio ũguo
akĩigua ndangĩhota, akĩmera mũgambo wakwa nĩ ũmwe, nĩ ndĩ mwĩkĩre wakwa wa maũndũ. Hallelujah. Rĩrĩa wĩ mũgambo no nginya ũngĩka maũndũ ũrĩa we ũmenyerete, tondũ weka ũrĩa caragwo ekaga no ũkũremererwo. Bwana asifiwe. Akĩmera ici ndirĩ ndahũthĩra, agĩciaũra, agĩcoka kamondo-inĩ gake ka mũrĩithi, nĩ muona ũrĩa akoragwo kahunyũkĩte, akĩruta kĩgũtha, akĩmera rĩu gĩkĩ rĩ, niĩ nĩkĩo ndindaga nakĩo, ngĩteng'erania na nyoni kũrĩa na indo iria ingĩ, na mũngĩnjĩtĩkĩria gĩkĩ no kĩngĩhũthĩra. Akĩmera ũndũ ũngĩ, na nĩ ngwenda mũmenye wega Saũlũ mũthamaki na mbũtũ ya Isiraeli, andũ aya maratũhota nĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ matwĩkĩrĩte guoya, na guoya ũcio matwĩkĩrĩte rĩ, maratwĩkĩra na ngai cia mĩhiano, ngai citaiguaga na ngai citonaga. No ngai witũ rĩ, nĩ aiguaga na nĩ ekaga. Hallelujah. Akĩmera rĩu nĩ twĩtĩkanĩrie tũnyitithanie wĩtĩkio thĩinĩ wa ngai ũcio watũrutire Misiri, ũcio wombire igũrũ na thĩ, tũkore andũ aya. Saũlũ tondũ arĩ mũndũ ũtaiguaga ngai, na kiugo kĩa Ngai kiugaga harĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩagwetwo ndaimono nĩ ikiraga, agĩkira. Hallelujah. Kĩrĩkanĩro na gũtirĩ handũ kiugĩte Daudi nĩ erirwo thiĩ. Rĩu nĩguo kĩroka harĩa twathoma ĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu akĩyumĩria haro-inĩ. Goliathũ ũrĩa warĩ mũnene wa Filisti mbara-inĩ rĩ, amuona akĩmũnyarara, akĩũria kaĩ niĩ ndĩkĩ mũkũnengera kĩhĩndũ we nakĩo. Bwana asifiwe. No Daudi akĩruta mũgambo, ĩra ũcio ũngĩ akĩruta mũgambo, mwĩre wega, akĩruta mũgambo, akĩmwĩra rĩu rĩ, thikĩrĩria, nĩguo netwo kĩhĩ, no mũgambo nĩ ũmwe ti wa kĩhĩ, ũroka kũrĩ ithuĩ na ngo na itimũ na tũtirĩ. Hallelujah. Ithuĩ tũtirĩ ngo na tũtirĩ itimũ, ona tũtirĩ matharaita, no nĩ tũrĩ na mũgambo mũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũcio nyararĩte, nĩguo tũgũgũkora. Mũtinganyita. Bwana asifiwe. Tũtirĩ indo icio wĩ nacio, ona ũngĩrora thutha witũ rĩ, tũtirĩ na thigari citũgitĩrĩte ũguo gitĩrĩtwo, but we have a voice. Twĩna mũgambo mũhithe thĩinĩ witũ. Ngai ũcio mũnyararithĩtie, Ngai ũcio wa Isiraeli monaka atarutaga wĩra, ithuĩ ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ ekũmũneana moko-inĩ maitũ na mũtigatũnyarara rĩngĩ. Marĩ o hau makĩbicana makĩgucanagia, rĩngĩ Goliathũ etereire kuona itimũ rĩgĩikio nĩgetha nake aikie. Daudi tondũ mũgambo wake akĩrĩ naguo, kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩguo arutire kĩgũtha gĩake, akĩrogota tũhiga agĩkĩra, o magĩikanagĩria mĩario ya mĩgambo ĩtarahereweka, we akĩmenyaga mũgambo wake nĩ ũrutaga wĩra, akĩrekereria, akĩgũtha Goliathũ, Goliathũ akĩgwa thĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mbarĩ ya Filisti ĩgĩtĩkĩra nĩ yahotwo, na magĩtuĩka ngombo kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Waikũrũka hau kĩanda kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, Isiraeli rĩothe rĩkĩina rĩkiuga Daudi rĩu nĩwe ũtuĩkĩte mũgambo witũ. Oragĩte makiri magana ma andũ rĩrĩa Saũlũ oragĩte tu ngiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkie, no tũkorwo tũtirĩ haro-inĩ ta ĩyo ya Filisti, no mahinda marĩa tũratũra marabatara mũndũ wĩna mũgambo thĩinĩ wa Mwathani. No tũkorwo tũtirĩ haro-inĩ ta ĩyo, ona no tũgĩe andũ mangĩrũgamana na ithuĩ tũikanie moko na mateke nao, no nĩ kũrĩ na mũgambo wa kĩroho wondeka mahinda-inĩ marĩa tũratũra nĩgetha Ngai amenyekane. No nĩgetha maũndũ macio mahanĩke rĩ, na nĩgetha mahinda maya ma ũru mũingĩ tũratũra twĩhande ithuĩ yano rĩ, maũndũ matatũ ngwenda gũkwĩra marĩ thĩinĩ wa Daudi. Ũndũ wa mbere, no nginya ũgĩe na ũtaũku thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe. Ũtaũku thĩinĩ wake,
tondu maundu mangi marahanika umuthi ni magigi, mangi tutirenda kuigua, mangi ona tutingenda kuigua makigwetwo, mangi ona nituracokia ngatho ati marahanika kundu tutoi ti maitho-ini maitu. No riria twina utauku thiini wa roho, roho ni arituharagiria maundu macio magiuka, na ithui moka tukagia njira ya gupambana namo. Daudi ni ari na utauku thiini wa roho, na nikio riria ingirire kiharo ambire agitwiria kiona undu uria mundu uyu areka no gwikira andu aya guoya, tondu ena mwiri munene, ena indo cia mbara, koguo riria maumira uguo makagia guoya. Bwana asifiwe. Agitauka undu ungi thiini wa roho, undu uria ungi areka munene ri no kumaguoyohia, tondu omena matharaita no kurekereria nao matire utauku thiini wa roho. Ndunjire ucio ungi utauku thiini wa roho. Undu wa keri, no nginya ungimenya Ngai we ta mundu kiumbe. Umenye Ngai we ta mundu. Hati uhoro wa kunyitana moko ati nie na family yakwa ni wega, tondu ithuothe tubatie tugucanie, no ni hari mahinda makinyaga mawe ta mundu kiumbe. Daudi riria akinyire gwi Saulu ndathire kuheana ng'ano cia andu gatundu, athire akiuga nie Ngai wakwa ni Ngai wa naro wa mbara. Haleluya, Bwana asifiwe. Tondu undu umwe Isiraeli mekite ni mariganirwo ni karugendo kao na Ngai, na nikio magiaga guoya mona Goliath. No Daudi activate Ngai wake, tondu Isiraeli aya ni aho na rugano mena rumwe, wira mena umwe, no matirahota kuuruta, na riria arutire wake kiumbe othe makiutia. Riu maundu mangi na mahinda maria turi riu maya marabatara wira waku we kiumbe, ngwataniro yaku na Ngai we kiumbe. Aya angi magiuka ri reke mokage muthongage mbere, no we hari urugamite ndurugamite na hinya wa uria ungi. Umwe ni anogaga kainamirira, inyothe mweka atia mukainamirira. Undu wa mwisho ni atiriri, nigetha utuike mugambo ri, ithuothe twina wigiririki, ithuothe turi na wira wa kuruta, na no nginya ukiruta wira ucio na wigiririki waku. Ndukende kurutirwo wira waku ni mundu ungi, ruta wira waku, ikara wigiririki-ini waku, no na twaga kuona uria ureka mugambo no ukaruta wira. Haleluya. Riu aria mendaga kuoneka muno Mwathani amaiguire tha, aria mendaga kuoneka muno Mwathani eke atia. Daudi ni amenyete atiriri, kuma hindi iri itiriirio maguta ni Samueli ni kuri na uigiririki wekirirwo thiini wake, na nikio riria akinyire haro-ini uigiririki ucio kimutindikiriria, onake toko ndamenya niki kirathie na mbere, akigua kiunu kiramutindikiriria, agikorona atari wa haro, akiuria atiriri kiria kiraheanwo niki, ona ndari bafta kiria kiaheanagwo ta uigiririki uria wari thiini wake niguo wamutindikaga. Bwana asifiwe. Ndari na bata wa kiria kiaheanagwo, no kuma riria itiriirio maguta ni hari responsibility iria Mwathani amwikirire. Ona ithuĩ riria Mwathani atwitire ni turi na responsibility iria tuhetwo mostly mahinda-ini maya. Tungata uigiririki ucio na ngoro theru na wihokeku muingi, na hindi ya uru ingigoka utungata ucio niguo ugatuika mugambo waku na ni ugakwariria. Ona hindi ya gwatumana riria wi uigiririki-ini waku no nginya ungiona njira ya riumirira. Endwa kwa thiini wa Mwathani ni inyue cumbi wa thi, na cumbi ukiaga mucamori ni guteo uteagwo. Tiga gweterera uteo. Mwathani ni arakuhe muthenya ungi, Mwathani ni akuhete kanya kangi, na nigetha utuike mugambo.
riria he mugambo niguo ngitĩĩka. No ũngĩtũra wĩikarĩte hau wetereire ũgatĩĩka na ndũrĩ na mugambo, ndũrĩ hĩndĩ ũkamenyekana. Riria mugambo wauma nĩ tũmenyaga no waria na tũgathikĩrĩria. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Simameni na ili tuombe. Gwendo hinge maitho maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagĩka ĩmwe. Na ũgerie gwĩcũrania mahinda marĩa tũratũũra. Wĩyũrie thabarĩ-inĩ yaku na Ngai. Nĩ ũkoretwo wĩ mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro, mũgambo wa thayũ, mũgambo wa kuonania njĩra ĩrĩa ya ma hatĩka-inĩ na mbara-inĩ ciothe iria ũkoretwo thĩinĩ wacio. No ũkire ũguo wonekana nĩ ũkoretwo wĩ mũgambo. Kũngĩ no ũkorwo nĩ ũgĩte guoya, no ũkorwo kũngĩ nĩ ũremereirwo kaga hinya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta mũgambo na kwĩra Mwathani agũtue Daudi wa ũmũthĩ, na nĩgetha Afilisti mahuke thĩinĩ wa mahinda maya tũratũũra. Hingũra kanua gaku wĩre Mwathani, ndahoya ũndue Daudi wa ũmũthĩ. Niĩ no nyihu wakwa, niĩ no nini wakwa, niĩ na kuonoka itarĩ na ikĩro iria ingĩendeka. Ndua Daudi wa ũmũthĩ, wĩkĩre mũgambo thĩinĩ wakwa. Harĩa ndakinyanga hakamenyekaga nayo nĩ ndungata yaku. Harĩa ndaruta wĩira gũkamenyekana atĩ mũgambo ũcio nĩ waria nĩ waku. Ĩtĩkĩra kwarĩria Mwathani, ndũgakire tu, arĩria Mwathani, mwĩre agũtue mũthigari wĩna mũgambo. Ithuĩ tũrĩ thigari cia Kristo, na tũngĩaga mũgambo ngoma gũtũũra egocithagia na ithuĩ. No rĩrĩa twĩna mũgambo ngoma nĩ arĩtũũragĩra. Tell God to make you your voice in the name of Jesus. Ona arĩa magĩkorwo makĩwatch online no mũnyitanĩre na ithuĩ ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa gũthaitha Ngai atũtue mũgambo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa me
nigetha tuhoe no ukorwo hau na ni ukoretwo haro-ini hatika-ini maundu-ini maritu na no ende twitikanĩrie no ndwa guthaitha Ngai atutue mugambo thiini wa maundu macio turagerera no ukinyukie makinya maku uke mbere ya kigongona tuwe hamwe nawe no ndwa gwitikia na Ngai no akwe ũhotani ta ũcio aheire Israeli kugerera Daudi no korwo bi no ndukoretwo githaitha Ngai no kimuhoya ni undu waguo no ende tuwe hamwe nawe no uke mbere tuwe hamwe nawe thiini wa ritwa rĩa Jesu no korwo ndiri wetikira Mwathani ta muhonokia waku na ni waigua ati na riu no agutue mugambo tondu thakame yake no njigu no wende kumwamukira na kumumbura ta muhonokia wa ngoro yaku nawe no ngwite nigetha uke na ni tukoya hamwe nawe Mwathani akurute wihia-ini na agutue mugambo thingu-ini wake thiini wa ritwa rĩa Jesu we hau maundu-ini macio ndagweta ni uraigua he undu ungienda no uke hamwe tuhoe hamwe Walitugushagie na buku yaku thelu na tokwenda na tuhoe Mwathani tugucagie na buku ya theru nigetha tukwendage na tuikarage hakuhi nawe thengio ni kwariria maroho maitu na kiugo giaku kirikaniro kia Hibrania kiugo giaku ni kiri hinya ati ni kigayukanagia mai na thakame nigithecaga ona kuria kumite muno na riu tondu ni giatheca ngoro citu na cia endwa aitu aya maumira mbere ya kigongona giki riu ni tukwenda gwitikaniria ta kanitha ati ni ukuruta wira kugerera kiugo kiu thengio ni guturirikania mahinda maria turatura Mwathani ni turabatara kugia na mugambo tondu riria tukwaga mugambo ngoma ni eguthii na mbere na kwigocithia no riria twauruta ni egugutwitigira na ni egucoka rungu rwa makinya maitu ni tungiguthaitha mundu rita riake Mwathani kuria tugite guoya na tukaga hinya wa kuruta mugambo ututeithie kumanagia na ndagika eno tutuike cumbi ona tutuike utheri ciugo cia tunua twitu ciiko citu na bitikio witu citwaragiriria ati ithue na ithue bitite kuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no tuhane Daudi ucio wonekaga ni munini ucio wonekaga ndari uhotie naguo ucio wonekaga ndari kindu ena kio kingiendekire no ni wamuhutherire kwigocithia ruriri-ini rwa Israeli ona ithue ni tuguguthaitha Mwathani uhuthu-ini no nini-ini witu tuhuthire wigocithie na ithue mahinda maya na nigetha kumenyeke ati Ngai uyu tugocaga na twitikitie ni Ngai wikaga riu Mwathani gitikire gwika uguo thiini witu ninguneana ndungata ici cirugamite kigongona-ini giki moko-ini maku Ngai we umenyaga no thuthuragia ngoro citu thiini ni uĩ mabataro maria matuma marugame mbere ya kigongona giki na ni tukwenda gwitikia ta uria hanetikirie na njira ya guka kigongona-ini ati we ni wiguaga na ni wikaga na riu ni tukwaria wike muturire-ini yao kuria Mwathani kwina haro riu ndamariria kwihanda tondu haro yo ni yaku ni wokurua kuria magite hinya Jehova hikira ngoro ciao hinya riu thiini wa ritwa ria Jesu kuria kwina wagi gaturume ka uthingi I speak a great provision in the mighty name of Jesus na kuria magite thayo we muheani thayo wa magegania tikira kumahe thayo kuya magite omenyo no tauku we niwe muheani kirira wa ma itikira kumekira oguo Ngai na maikone mirimo ya miri ona ya ngoro you are the great physician, O God twahoyo mahonie
ucoke wikire uira thiini wa tunua twao nigetha uira ucio magiuka kigongona-inĩ gĩkĩ ũgatuĩkaga mũgambo wa kũruta ũkamenyekaga nĩ wĩkaga. Kwĩna angĩ matanahota kumĩra na mena mabataro Mwathani. As you deal to these loved ones, ĩkĩra ona arĩa Mwathani matanahota kumĩra. Ithuothe tweyohania na wendo waku ũgĩtwĩkĩra na ũndũ wa wĩtĩkio. Haro-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ na cia mahinda marĩa tũrĩ, tũkwĩhitha moko-inĩ maku nigetha ũtũhotanagĩre. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Let us appreciate God with a clap. It is well with you. Mwathani amuonekanĩre. Amen. God bless you. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rĩngĩ. Thengiũ mũno Bwana Sharago nĩ kiugo kĩu watũhe nĩ igũrũ. Angĩkorwo he mũndũ ũkwendaga kũhonoka no aumĩre na nĩgetha tũhoe hamwe. He mũndũ ũkũhonoka kana acio mekumĩrĩte he mũndũ ũgũkĩte nĩ ũndũ wa kũhonoka? Hena ũngĩ? Waigua mũgambo wa Jesu ũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai rĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waigua mũgambo wa Jesu ũkomie ngoro, naguo Jesu lego nao ya ngoro-inĩ ũhonokio naguo thayũ ngoro-inĩ wa Jesu lego nao ya ngoro-inĩ ũhonokio. Hallelujah. A mighty clap to our God, a mighty clap to our God in the name of Jesus. Thakame ya Jesu nĩyo ĩkĩgũtua mũgambo wa naihenya na mũgambo ũtangĩcenjio. Na koguo kwamũkĩra Jesu nĩ ũndũ wa bata mũno. Nawe ũngĩkorwo wĩ hau, as I invite elders na Elder Kabiru nĩgetha mahoe na mwarĩ wa ithe witũ, no ũke nĩgetha tũe hamwe nawe no tuĩke mũgambo kumagia mũthenya wa ũmũthĩ. Elders karibu na nĩgetha tũhoe na mwarĩ wa ithe witũ agĩĩtĩkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. To us is a plus. Bwana asifiwe. Nataka tuamini na tuombe na dada yetu na ili ampokee Yesu. Sema, kutoka leo nimeokoka na ninafuata Yesu awe mwongozi wa maisha yangu. Tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma ũmũthĩ shaitani tũtirĩ ndũgũ nawe na nĩndagũkana ndĩ wa Jesu. Kuma rĩu maisha makwa mothe we nĩwe ngũrũmĩrĩra, ukorwo niwe mũndeithia, ukorwo niwe ũrĩndongoragia mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Ndeithia Mwathani kũhingia wendi waku. Ĩkĩra mũgambo thĩinĩ wakwa rĩrĩa ngwaria ũkaragia na niĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu nĩ ndaumbũra ndĩ waku kũna, mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Sasa nitakupatia nafasi na ili uhutubia ile Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekuwa nikienda church but
sijaiamini Mungu anaweza nitendea, but leo nimeamini anaweza nifanyia mambo ya ajabu maishani mwangu. Mungu awabariki. Situpigie makofi mazuri. Kwa majina naitwa Pauline Wairimu. Kwetu si ya huku nafanya job. Kwetu ni Gatondo na nitakuwa nashiriki pamoja na nyinyi. Tupigie Wairimu makofi mazuri. Sasa naomba Elders mtamsalimia Wairimu. Na sasa utapiga magoti na ili tukuwekelee mikono kama wazee wa kanisa na ili Mungu awe pamoja nawe. Nitwagucokeria ngatho na nitwagutia Mwathani tondu wi Ngai mwega. We niwe uwi kwitanira Mwathani, gutire mundu ngata gwitagwo waku we utakwenda. Na kuona muthamaki mutura moyo niweta mundu gwitwa Wairimu na nigetha akorwo ari wa ruru rwaku tukwenda gugucokeria ngatho kwenda gugutia. We want to commit the life of Wairimu into your neighbor, the King of Glory, that from today, King of Glory, you are going to walk with her, O God. Muturire wa Wairimu twagukometi moko-ini maku, mutaiga Wairimu ni murathime, rucio rwake ni rurathime Mwathani tondu wi hamwe nake Mwathani. Muteithie kurumirira makinya macio atua, ona matua macio atua muthenya wa umuthi. Reke muthamaki mutua atuhe egocagira muthenya wa umuthi tondu ni wamumirira na mwika maundu mega. Twamukometi hari we Jehova Ngai, mabatara make mothe twakuhoya Jehova muririkane no mwike maundu mega. Reke muthenya wa umuthi ukoragwo ri kiririkano muturire-ini wake tondu ni wamucenjeria muturire. We commit her into your neighbor heart for this a prayer of faith in the mighty name of Jesus. We do pray and give thanks. Amen. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Shangilia, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa. Shangilia, Yesu adumisha, Yesu adumisha. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Anasema anakaa Champion Supermarket. Champion Supermarket iko district gani? Macedonia. Oh, sawa sawa. Watu wa Macedonia kujeni mumshukue mmoja wenu. Wapi deacons wa Macedonia? Deacon wa Macedonia na evangelism ili sawa sawa. Macedonia district nitoa muhe Wairimu na nigetha muthi nake mumutwarithie kirathi kia discipleship. God bless you, Wairimu. Now you are the safe heart. God bless you. Mungu awabariki na watende mema. Tukutendereza Yesu, Yesu toromekaga Yesu nakame ya kuwederagia meya rakoba Mosha Mwathani. Amen. Ni wega kwi Ngai yo nä rä a yorite na nä acoka rå ru-inä å guo kwä na gä keno kä nene må ciä wa matu-inä na ithuä tå tigä kene tå å rehe onacaragu Ngai wa muoyo akå rathime na akå he ciugo nyingä cia kå heaga andå aku na nä guo cigatå teithagia ngoro citå na andå aingä magoka rå ru-inä rwa Ngai. Hau nä ho twakinya muico wa ibada ya umuthi. Niĩ ngå må tongoragia njĩtagwo Esther Njeri na nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ honokete. Kristo nĩ mwega ngoro-inĩ yakwa. Tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha tuge our grace. And now may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
rĩrĩa Jesu agacoka agĩre managĩ, na managĩ nĩmo andũ